Haya, kuri mwendi wa mathako twambaye tumurike maria marathie na mbere thĩinĩ wa iharo citũ. Na thibitari wa St Joseph the Worker Kangemi riu ni utafanĩtie ikereka rĩa mbere rĩa mbĩtĩka cia muthako wa golf thĩinĩ wa kiharo kia mukao wa Vetrab gũkũ muciĩ munene wa Nairobi. Ngucanio ici nĩ iria igucĩrĩirie athaki 100 kuma irabu-inĩ ta Royal, Muthaiga, Rodome na Vetrab citanyĩtwo gũcangithia mbeca cia kwandandũra motungata thĩinĩ wa thibitari ũyũ. Arũgamĩrĩri makiuga ati maratanya kũngania ciringi milioni 22 iria cikuhũthĩka harĩ waki wa nyũmba ya ngoroba 4, na ngucanio ici igĩtanywo kana anyiti itemi makiuga ati ngucanio ici nĩ cigũkorwo cigĩteithĩrĩria harĩ ũkũria wa mwena ũcio. Tumaofaga healthcare njega, tumokaga kũrigitwo marĩhagio mbeca nini na nĩ tũhotaga ona gũteithia arĩa matarahota kũrĩha nĩgetha makahota kũgĩa ciana, kũheo ciana, gũkona kũrorwo mĩrimũ ĩngĩ, na nĩ tũrenda mũno gwĩka golf ĩno ĩraise mbeca nyingĩ nĩgetha tũhote kuongerera building njerũ. Ĩyo building tũrenda gwaka nĩgetha tũtige gũkoragwo na andũ aingĩ handũ hamwe, tondũ ĩno building yakirwo mwaka wa 1989 na rĩu nĩ ngũrũ na nĩ nini. Tũrenda rĩu kuongerera facility ingĩ nene na njerũ nĩgetha andũ aingĩ moke mathondekerwo kuo.